CAS wa mathako Hassan Nuni ahingũrire kĩũngano kĩa Kenya Academy Sports mũkawa-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Nairobi. CAS nĩanĩrĩire kũhingũrwo kwa academy citiganĩte bũrũri-inĩ cia mathako matiganĩte ta mũbira wa magũrũ, gũtubĩra, tennis oro hamwe na gymnastics. Wasomi wa sporti kukutana ili waje wajadiliane jinsi watakavyoendesha hali ya spoti katika taifa hili. Oroho muikariri wa KAS Paul Telgat niongereire kuuga ati mathako no mateithie ukuria wa wonjoria na kuhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. This conference will propel this noble aspiration as a framework to make sports occupy a prime position in our national affairs as a nation. Hassan Nuni niongereire kuuga ati thirikari nĩ na mĩbango ya kũhingũra National Academy kũrĩa athaki a mathako matiganĩte marĩikaraga, akiheana na mũhano na Academy ya Aspire ya Dubai. Iko katika hali nzuri na tunataka academies katika kila county. Haya ndio tunataka kudumisha katika sehemu zote, na tutazungumza na governors wote katika taifa hili ili waweze kutafuta talanta za watoto wakiwa wachanga. Uge ũyũ nĩ wongereirwo nĩ Commissioner Gordon Oluoch ũrĩa wanĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire gũthondeka iwanja na gũteithia gũthomithia nyabara a mathako matiganĩte nĩguo ciana cia thukuru onao mambĩrĩrie gũthaka mathako maya marĩ o anini. Mambo ya kufanya National Sports Day na pia mambo mengi ambayo yanahusu spoti. Kwa hivyo ni kongamano la muhimu sana ambalo tuko nalo hapa. Thirikari niongereire kuuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire kũnyitanĩra na kambuni cia andũ kĩũmbe na andũ a wendi mwega kũnyitanĩra na gwaka academy iria a Kenya no na andũ a nanja marĩũkaga gwĩbundithĩria mathako matiganĩte. Young people as well as the people charged with this responsibility to guide them through mentorship and more importantly the coaching side. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri.